Mũndũ ena mũrimũ wa higo ambagĩrĩria tondũ ena maũndũ mangĩ, na higo no ĩrware yo ĩiki, na no ĩrwario nĩ maũndũ marĩa mangĩ mangĩũka ta mũrimũ wa cukari kana ona diabetes. Mũndũ ena mũrimũ wa higo ambagĩrĩria na kũigua o ũguo kũnoga, kũigua ta gũtahĩka na rĩmwe no atahĩke, na kũigua anogereire, na kũgĩa na muscle pull. By that time mũndũ ũcio ndakoragwo akĩmenya nĩkĩ kĩramũthĩnia, tondũ nayo higo ĩkoragwo ĩyagĩte kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩkĩo ĩrarehe ndariri icio. Nĩ ikinyaga handũ ĩkarega kũruta gĩko, na mũndũ ũcio rĩu akadevelop complication, akanjagia gũkorwo na meciria mega, kwaga toro, kũremwo nĩ gũthuguma kana gũthuguma maita maingĩ, agacoka rĩu ya mũico okaga agakorwo aimbĩte magũrũ kana kũimba ũthiũ. No aimbe ũthiũ, no ũrĩa mũthenya ũrathiĩ agathiĩ aimbũkĩte, na no akorwo na magũrũ maimbĩte na magathiĩ na mbere kũimba, na icio ndariri nĩcio cithiaga na mbere, na hĩndĩ ĩyo akinyĩrĩra hau tũhotaga kũmenya mũndũ ena mũrimũ wa higo na gũthima, no twambĩrĩrie gũthima mathugumo. Twarĩkia gũthima mathugumo tũrĩkorwo na tũmone mena protein nyingĩ na indo ingĩ nyingĩ thĩinĩ wamo citagĩrĩire gũkorwo kuo, na protein ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩrora mwĩrĩ nĩyo mũndũ aiguaga nake atarĩ na hinya. Rĩrĩa twanjia treatment ĩkũringana na harĩa higo ĩkinyĩtie, ĩkorwo ĩna protein +3+4, mũndũ ũcio nĩ abataire gũthiĩ na atũmwo ambĩrĩrio dialysis. No andũ othe mena any sign ya mũrimũ wa higo nĩ mambĩrĩirie gũtũmwo tene mũno matagwĩcirĩrio gwĩthondekerwo gũkũ primary level, matũmwo thĩinĩ wa renal unit nĩgetha mathiĩ monane na mandagĩtarĩ marĩa specialized thĩinĩ wa higo. Ngatia ndagĩtarĩ wanyu wa ũmũthĩ, ndacokia ngatho.